kimerera. Fetch Organics ni macokagia gikeno kia andu aingi no thaka wao. Fetch Organics mena maguta mothio, mwiri ona njuire ndwika nginya hairline. Fetch Organics ni matomaga maguta mao kundu guothe bururi-ini ona nja wa itonga cia Kenya kugerera DHL. Ningi no macerere duka-ini ya Ospa Mall First Floor, Shop F12 Thika Road kurigania na Needs Technical. Ni undu wohoro makiria mahurire thimu 0768 151 505. Ningi no mone kugerera Facebook page yao Fetch Organics. Fetch Organics, your skin is your signature. Mithondeke riu. Ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithue na ngatho nyingi muno nyothe murathi na mbere na gutwandikira SMS yanyu niguo na tugithi na mbere na mohoro. Minister wa githomo Professor George Magoha ni oriti ateti matige kuingirira kana kuingiria mutaratara mweru wa CBC utetini wao. Miario yake yukite thutha wa Senator wa Bungoma Moses Wetangula umwe wa atongoria agwataniro ya Kenya Kwanza kuga moya utongoria wa bururi ni magateaniria CBC na gucokia bururi thutha na mutaratara-ini wa 844. Riri kirathi kia mbere kiria kiraingira junior secondary rungu rwa CBC kireka kigeranio mwaka uyu uteti no wanjitie gukungio githomo-ini. Ngwataniro ya Kenya Kwanza yugete nithikiririe aciari na anyiti itemi aria makoretwo makiuga CBC yarehirwo na ihenya na nikio iri na magesha maingi uguo mangikoya wathani wa bururi ni makarehe kihonia. Tumeona serikali inacheza karata na elimu ya watoto wetu. Sasa wameleta mvumo unaitwa CBC ambao ni mzigo mkubwa kwa wasasi. Meri ino ni utumura ndereti nene tondu mitaratara iria yajio ni thirikari imwe ingiharaganio riria riothe gwakorwo na thirikari njeru muingi niguo ugutigwo ugitangika. Sisi kama serikali ya awamu ya 5 tutabadilisha huo mvumo, tumurudishie ule mumezoea na ule mnajua. Nobody is going to dare, it doesn't matter who he is, to take our children back. CS Magoha augete mugithi wa CBC wakurire ceceni-ini tene uguo kucokia na thutha ni kibarua gitangihotekeka. Because these children have gone through 6 years, actually 7 years of CBC, from actually even 8 years, because they start from PP1. So how do you think you are going to take them back to a new, that you can now start and go and do another exam? Which mother will allow you? Magoha athiete na mbere na kuga meharirie mothe maigeranio cia kibururi iria irekwo mwaka uyu ni mariku no horo wa wici wa igeranio ni undu uguthira bururi-ini ukeninwo ni CBC. Now we are starting to teach them how the heart is beating in primary school. So those who don't like anything to do with the heart will run away from it. Those who want to be journalists will already be communicating even in primary school. So why do you want to steal an exam? It is not exam oriented. Mwaka uyu ugukorwo na igeranio ithano cia kibururi, igiri cia KCP na KCSE na kiaria maraingira junior secondary mwaka turorete. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Muriuki wa Mucoki. Tuthie mwaka mweginya mwena wa Nyeri kuria ikundi 17 ni ciamukirite mburi cia iria itora-ini ria iria-ini Rorogoti iria-ini mwena wa Othaya county-ini ya Nyeri iria iheanitwo ni thirikari ya county na MCA wa wodi ya iria-ini John Theuri itemi-ini ria kugacirithia mirire micii-ini ya amemba a ikundi icio. Martin Munene ni wewe na ripoti yo makiria. Itora-ini ria Rorogote aikari meyumiretie kwamukira mburi cia gukamwo iria itanyitwo kumateithiriria hari mirire miega. Arimi makiuga ni marakena kuingira urimi-ini uyu wa iria ria mburi. Mundu ari na mburi imwe ni kuhota gukorwo kiuma iria value yario no undu mwana ya ng'ombe irauma lita 3.16. Uguo ni ndagicokia ngatho ngauga riu twambiririe urimi uyu ni tukuonereria ria angi uhoro wa kurithia mburi tondu na wira wacio ti munene. Wira wa urimi wa gutua macani na muthenya wa umuthi ndina gikeno ni undu wa gukorwo tukiheo mburi
ngaigua genete muno ni kumenya ni ndakinyukia handu. Makauga kuona urimi uyu ti murito ni mekuhota kunyitithaniria na mawira mangi ma o muthenya ta utui wa macani. Iria ria mburi riko rimo nutritious kuriria ng'ombe na ureithia wa mburi urithi kuruga ureithia wa ng'ombe. So na mahinda maria wareherwo mburi ni kuhota kureithia mburi ona gika maundu maria mangi guku andu araingi marimaga macani. Ni ndeithagia ng'ombe na ni njui urimi ni mwega na ni uteithagia mundu, no riu ni ngukinyukia haraihu tondu riu ndinyuaga iria ria mburi na rio ria ng'ombe riothe rigatuika commercial, koguo ndina gikeno kinene. MCA wa iria-ini John Theuri akiuga ati urimi uyu utanyitwo kugaciria mikarire ya aikari na mburi ici ni cia mbere wadi-ini ino, agitanya andu makiria ni mekuguneka. Uwe na kaburi ka iria ni akota kurera ciana ciake na ahote gutua tucani twake na ahote guthina mbere na muturire wake. Oho Theuri ni atariirie ati mena thoko ya mburi ici, akiuria arimi gwikira kio hari uramati wa mahio maya. Uwe ni akwenda kwendia kana ni akwenda makwenda guthondeka mbeca na tuo matitira magitira andu ati mundu aitura ati okiagure marihuragirwo ministry no ya livestock ni wera turi tuguo turagurirwo kwa arimi era mahetwo mbere ucio nio marahurirwo ni mundu andu aria marenda ku dispose nio mara dispose ire makagurirwo na makagurwo mbeca njega muno tondu wendi uko itura andu makugura na itheru no wenderia thirikari yenyewe ni gwithie kaheane kundu kungi iragura wega muno. Mburi ici iheanitwo iri kionereria kia urimi wa mburi cia iria guku iria-ini, mwihoko uria ati arimi ni megukorwo makiuyukia na kuwitikira. Handu-ini ha Inooro TV iria-ini kaunti ya Nyeri, njitagwo Martin Munene. Gatho cia mwanya Martin Munene, we uri wanyua iria ria mburi? Muno ndiriendete. Tume mwena ucio wa Thaya tuthie Thika kuria arutwo a university na college ngurani tauni-ini ya Thika ni matetetie uhaguku wa ugitiri uria uroneka riria marathie thukuru na riria marauma thukuru. Maugite makoretwo magitharikirwo ni kinai na aria makoretwo magithie na vikiviki na tuhiu na magakorwo makimatharikira na tuhiu misinga na kumaya thimu na computer na kumarutira mukana wa kumagera ngero. Tucemanie na mundu witwo Haruni Njoroge wa Maina uria urataririe ndeto iyo. Tauni ya Thika ni kumwe gwa kuria gukoragwo na cukuru kiheri cia mathomo ma ngathi ya iguru na mathaa-ini ma rucini na hwai-ini ndukwaga arutwo magithie irathi kana makiumira. No arutwo mari mihango-ini yao ya kumatha ugi uyu wa mafuku makoretwo mamurikanitwo nao ni kinai. Most of us tunapata either tunatoka class late, so unakuwa so insecure that hata huwezi tembea peke yako juu naogopa vitu zako ziibiwe. Usiku hatuwezi kutoka gen security, tunaogopa kuibiwa na kudungwa. Watu pia kuna watu wenye wana stab wengine wanadungwa. Kinai acio mamahithukagira mena kifikifi methaite na tuhiu na mishiga makamohia mamaie thimu na mitambo ya computer. Like the other day bishti yangu alikuwa tu anatembea hivi kwa street, alikuwa anaenda kutafuta sapa, then wakapatana na majamaa fulani hapo walikuwa hivyo most wanne, alafu akamwambia ati wampe kila kitu yenye ako nayo, wakamtishia juu alikuwa amebeba kisu na gun, wakamwambia ati akikimbia ama akishout watamuua. To arutwo aika maratungio wikinaĩ ũyũ ni amuona ahũri biacara aria marigainie na cukuru icio no marakaya. Nie ne mbere gakwewa na ringiro varia ngitire ne akaraga mbroti ino ngithie kuma kiroko ndiete thoko gicunwa mbia na ikithie riu gugutikora kwina security mbega. Andu maroka guku magatwo yakinya muthenya maraoka na nduthi maumite angi akia nduthi angi pilot angi amakongeni moka wakorote awe kabeti kakathie kana thimu ikathie. Mweri-ini wa 11 mwaka muthiru minista wa ugitiri Fred Matiang'i ni athanire gwakwo ceceni ya borithi mwena ucio niguo ikagitagira arutwo undu uria utari wekika. Twende kuongererwa thirikari at least na murika muici ino yava tondu ndionaga ni avorire kuma tene na tuyekaru kindu miaka 3
itaembakanu no na gukire uguo munene wa borithi Thika Daniel Kinyua augite maabitha borithi ni makinyeirwo ni riboti cia wikinaĩ ucio na mari mihang'o-ini ya gwethana na ekinaĩ na ati miario gatagati ka borithi na urugamiriri wa college cia Thika gwetha kuria gugwakwo ceceni ya borithi ya kurimira ugitiri no irathie na mbere. Handu-ini ha Inooro TV jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Na tugicokereria nderetini ya Ndurumeni.